Mutimu hajira. Do you have to na dakika 8? 8 minutes. Do. Oh, food and I come already. Ni sawa. Ng'ombe, hote la grandi. Ni sawa. No akama. Bui. Kejuke. It's okay, Joe. No se bene murata ko but very useless man. Sawa. Tugake. Ni sawa. Odo jara kile group ine anateka shugo nini? Anauga let's support this criminal. Na dana ya leki. Odo jere moto. Anauga kinya fuda yake na yako already. Mwega karaga nao. Tenau. Lea murega karari. Mwega karaga nao. Tekia gay. Ai. Oko besi kama megoko teke iguago. Oke maro baru kemi. Oka godi ade itamena gana ya Dennis. Makofi jameni, makofi. Thank you very much. In the interest of time, allow me to stand here in the protocol that has been numerously observed. Family Joel, of course, House of Clergy, Vicar General, together with Kandido wa Buito Mioro, our senior Bishop Mankush, Bishop Ben, Right Reverend Bishop Ben, with Bishop Tomuta, Right Reverend Bishop Ben, family Mheshimiwa John Mushembe Munga, Bwana asifiwe. Mwadhani ya ojwa Jawa lino tureha kodo mudu agirianiria gima na kifi Tornyodo wadu ramo kamachara iruo Woku mtoku wata Joeli na uti mudu kumuona Torduwa pigmentation ya Joeli ahana speak enu Rewa tukayena kifi kira kiwa oku rosi ne board chair Hau ha Joeli adu meuti dama yukau maisi ya hena ke And had the mood like Don't do even Yakona or Muchamuragi. Nagasha movie. On a way, the Arugamaha, Canada Kunaki, and my here the shortcut. No, on Nairo, he has a very beautiful white hat. Joel is your go-to person. We Fatanaka on her Joel. Joel in here with a year beer or a comba. Toto niareka muhapo very convincing Vicar General. Ka odojo kwa. Wabona kote na siri na rosia buraki. Ndio buraki beri, primo ya buraki beri. Jari bare ya wetu aha de Bishop Ben niende muida wayo. Odoria Bishop Ben atana gweta. Ni ati hero he akunikirwo ni joy. Dia kana nemurona ga Bishop Ben held ejo kati de ikiraga ne jodi ni arege yoko abo kudekira kuba goto ginya ndio Bishop Ben ndamo ni die sink ya without body todo wahyo hire immediately no mugira tara Bishop wale wana wale koja tatabukia ne bueno yu wana waikaga Ona kaja niaga kwa kore ije na kamanda wa torwali pale leo ali hau akigia straight bullet so tokerea highway ni giokile huko kwa Bodisia na tuwima
Sana. Tuga JKA iko. Wema. Na tume. Sija. Yage kinya hau. Botia. Toro wakwanyu goko kuma na kiria ikebi. Na ni manyika kuna eho vika generate jikuja gutire gwi ekugite kuma tukemwe. Kane more igua. One mwe na sie kuo. Ona jigua huko ekienda huko ni undu ure kuina mirire yamba kunyitirira mubariti ni wa. Adege tira na gishani. Nige korero uyu. The family Paul Baito Joel is a very wonderful person. The siblings, the family ya mwanya tondu mauga the apple does not fall far away from the tree. So indeed on areto to muthuri muno. We see Joel, we know he must have been an incredible person in and out, and I have to say, Joel, you're also a wonderful person, and I know a new generation sets its sights higher from this area because they have you as a role model. God bless you a lot. Asante. Thank you. Mwathani agocwo ringi. Asante sana. Ni njitagwo Gathaia. Riu ndio mwana umuthi ndina ngobia igiri ndina ngobia ya mumemerekia na ngobia ya andu aitura turutaga wira na muthuri ogwitwo Ngoni nie kiumite itura riri mbere ni pole kuri family ya Mucembe, poleni sana for the loss. Tugaga muciari kana mundu wanyu, there is not an appropriate time ya gutura nake gutire korona ithu turagio gutire mundu ungienda mundu wanyu umethe kana tiguo no ne wendi wa Ngai ihinda riake riakinya akagoka mugunda na mugunda wake ni ithwe akagetha rirenda uguo no tugire muthe ahuruke uhoro muthuri ukometa witagwo Mr. John Mucembe wa Munganie ni ndimwe kuma ndi mwana andu aria tuthomeire haha Mioro primary miaka ya 90s ni tuwi ni arutaga wira kuu and he was a good man tondu twaroka cukuru rucini gugithereruka rimwe ni mwakora ni araketie kamwaki hwaĩ uguo ngoro ni unyuite heo wega kuma kuria ruru merere-ini na guku gatogoka gwitu na guku kagongo na irindi rimwe wakinya thukuru tene githaa gikiega wakora muthenya agoketie kamwaki ukamba kuringithia moko na maguru kanyita kaurugari so ni muthuri utungatite ithuothe andu aria turereirwo thiini wa itura riri uguo no tugire arohuruka uhoro na rwimbo ruinagwo rwa muthuri witagwo Randy Travis athakaga thiini wa Kameme country rugaga kirio gathie nakio tikio gia bata ta kirio gatiga na muthuri uyu komete haha ni tuonete ati ni atigite kindu kia bata niguo kana tiguo mwathani ndake murathime na tucemanie Kameme-ini tukigangara na thiini wa Kameme country. Thank you. Asante sana. Thank you, Pastor Sir James. You're doing an incredible job. Na wathiaga tondu Mheshimiwa Moses Kuria haha na handu arandikitwo wira wa gutarana areheria aya uko ni mukure ni mataro umwe handu iturure Boria ivio rugita tiro borio ni arata muno ona magithoria Mheshimiwa no ndamaka eri makira Joel ni mucamuraki ai Gathaia mwena Ngoni mukago o ni mumataraki iyo ni matharau mundu ucio wetagwo Kamande wa Coro ni kaba ngiukire tondu njigua no wendaga kugirania bara ya Joel na Bishop Ben ati oirwo ni Joel yu agitwarwo handu oetwo iguru akirwo wendu ma bara ino riu nie ndina thina na ndimenya ni ataguthia Mheshimiwa Moses heagwo every time heagwo the most complicated part ya gutongoria andu aya na everyone is here do email no tigeu but anyway ni ndona Vicar General akihenerio guo no nake ngona no arakena no nake ngaririkana ari thirima-ini wiki na ni haharuruku ngamuiguira ukawe wina nguo ya hana ya madam mwana wa kigongona na family ni njukite haha ni undu wa Joel Mucembe kwa hindi ndarutaga wira Gikuyu TV na niwe wandutire kuu akinjira muthuri ndakwira atiriri
TV yo yahota gukahingwo rucio kuria mitambo-ini ya Kameme TV ciahanda thaa 4 cia utuku he mundu umwiraga alright. Asante sana maridadi. Na baada ya baba yetu basi kuweza kupumzika, sisi wote tukaweza kufika hapa basi area zenye hizi kutoa heshima zetu za mwisho, huku tukisema one day one time in one way or the other tutakuja kupatana. Asante. Murego Ngai thika jeno ni rona Ngai acio be nyingi ona kiu no giake uyo nawe uri uhoti wa gututwara Vietnam tutarihite tigiti turi o Kenya ukaigua ni muro tunaingia Vietnam o ucio tu muthuri tutirite muno murata wa Joel Njoroge wa Githiji kuma kuria Kameme TV inoro ukamuthuri Kameme TV ni ngwirito kwina andu eri na mekurugamirirwo ni uyu niguo tucoke Kameme FM. Thank you muno mundu gwitwo Sir James. Andu agoku muriega Mwathani agocwo. Ngai ni mwega. Sir James ni wahe wira muritu muno kurugamirira andu acio angi muhota kurigwo ni ndaheo niki. Reke njuge ndatirika ni kuheo opportunity iyo no ni ndo handini hao. Reke tuge ni twaheana policy itu kuri mundu gwitwo Mucembe. Ni rugano rwakwa na Mucembe ndikurwaria tondu na gitu turaturwaga. Mundu tari warwa na Mucembe ni kuherania araherania no ni kurwa tugicoka naguo. Mabua Mucembe. Mabua Joel. Mwanake waku tondu mwana waku ni guture mwana waku nitumwendete muno. Na riu umenyage ni uri ciana ingi cikoragwo Nairobi nake. Na twakwira pole sana tondu mutheo ona no ona ndona njikirito baithe Mucembe ni wanjikira rugano-ini riu ungithie rugano-ini riu urio mundu ucio mahuritwo mbica na muthe ni nie koguo ni njuka kuona muthe ndikuongerera kiugo kingi na andu a online ni ndimwendete muno ni njuka kuu na ngenya content na muthii na mbere na kurutira ucio murutaga na mutiga rege mutika woyo hiyo wira ucio wanyu ni mwega ni muthemithĩtie rũrĩrĩ wega. Thank you muno ndikuongerera kindu kingi muno James. Thank you mugore yuhire wega tugukwendithĩria uguo muikaraga na Joel thi na mbere na kurwa amemerekia giothe megũkũ tiga Muthoni. Let me see imumemerekia ndĩramenya mwena ũyũ mumemerekia ũngĩ okay ngwendaga kũmũrenga no ndamenya nĩ mũgũraga nyama okay koretwo tu na kũrĩa ũkoragwo. Vicar General, God is good. Salimikeni hewani. Ngai ni mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo First Officer Jeff Njoroge. Kegwa! Kegwa! Mama yetu, Mama Joel, our brother Joel, poleni sana. Ngai witũ amwe hinya. Joel ni mundu mũngĩhĩtania nake akuheaga wĩra hihi wĩ Malindi agatũma mbeca. Jeff ũrarĩ kori thaa cigana nĩrendwo thiĩ rĩera-inĩ na wĩ Malindi hĩndĩ ĩyo na nĩegũtũmĩra mbeca. Joel, we love you. You're a great man. May God bless you and may favor be upon you and may Jehovah give to you his peace that is beyond human understanding. Asanteni sana. God bless you. Tuko na kada na jana eno. The tallest man in Larry constituency. Ladies and gentlemen, ajiseme. Bwana wasifiwe. Na niĩ ngetika DJ Karizga kiwa ni niĩ njĩta cocktail DJ tumanagia na mutambo-inĩ wa Kameme TV na Kameme FM. Muthenya wa Saturday tukire haha tabarĩra ĩtagwo kiwa kũigwo mũrĩo. Ningĩ tũgiragia nginya aciari a makome. Nĩ tiguo? Na nĩ tũmwendete nĩ ũndũ wa support yanyu na tũkĩta gũkũ nĩ ũndũ wa Joel Mucembe. Mũthuri ũyũ nĩ akũrakaragĩra na mũkarakarania nake biũ na agagwĩta oya magũrũ maigana. Na akũria mũthuri ũkũhũthagĩra kĩ? Na rĩu nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũthuri ũyũ nĩkĩo tĩkũndũ kũrĩkũ? Ngai amũrathime mũno na mũthuri ũyũ arohurũka thayũ. Joel ũcambire. Harĩa ithuĩ tumĩte ona ithuĩ tũrĩ
uria ngai tutuirio. Thank you chikayo guondo gukomo mioro kwetu mioro mwathani agocwo ije iwego go mwathani arogocwo chitago Martin wa Janet ni ndi murehagira kigoco kuria gwa Kameme TV umuthi kuma thaa 4 nginya haria thaa 7 muthenya wa Sunday kwambiriria thaa 8 o nginya haria 11:30 nino ni mukurino uria mahotanaga na mundu uyu arwake othe ni maremanirwo na kuria Murang'a tiri ndahoririe microphone hindi ya Gachagua ni mundu wahoririe tondu no wabanga igongona Gai yandi gutire mundu uria aria kawega ka Joel na no rutire uria atiriri inyu mukire ni tondu wa uru wa Joel uguo ni kuonania mundu uyu ahitagia te kumenya pole sana Joel. Riu twina tukihinga kibindi kiu kia amemerekia na investors era tutiite twina madam ugwetirwo ati niwe uraturugamirire package ino ya kinyaga kari gegukaga takarenda kumbuka none other but Muthoni wa Keruba baby top ade ahore karuheni nakaki karibu sana mso. Thank you so much. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Kanitha, Muthikabu, Joel, Muheshaha na acimu othe na ageni othe mokire ni makwa nĩ manini mũno no ona Joel agĩcambagio nĩ ngwenda kũmũsupport no nĩ acambio mũno nĩ ngonia haha thutha ndĩreciria mwe tũtinoka macakaya na mathiko araiga atĩ Joel atĩ ũguo Jeff Njoroge aria nawe warie wĩta mũtaũri tondũ mangĩigua tarĩ wa ndĩndĩ rĩu ndarĩ gũcuarĩ ona korwo no matharau atĩ ũguo Jeff arauga kĩgwa atĩ nake agataũra kĩgwa Muthikabu nĩ wekaga mũno nĩ gũka nĩ wotete mũthuri ũyũ mũno ndiarĩ ho no nĩ ndarĩire kanyamũ through my friend Kĩengei ndaigua ũrĩa kũkũraire hĩndĩ ĩyo ndambihĩvaga ta blog onani ta kũrũria TV na ũrĩa Kĩengei ngĩmwĩra nĩ waigua Joel ndararia akĩnjĩra atĩ tanjĩkia ithatũ bange wĩra ũguo no yateithirie ndamba kũheana pole ciakwa na cia Kameme FM ciuma na ngoni no ũguo twathobocanio no ngũkĩheana cia CEO witũ Ken Garoya na Media Max yothe tondu magogona maria mothe na ni maingi muno ona maria mekuo ta Dangote mekuo twina Wima Fest na maruga mangi maingi ma Kameme partnership ya nginya Aini na Kameme muthuri gwitwo Joel wa Global Events no tubaundagira ona tukubufania nitumukubufanagia muno na gubanga iruga ungiuria Brandon ti thako koguo ni njui turi arata na ni arutaga wira mwega koguo wamukire pole cia kuma kuri wa CEO na rio othe matanahota guka T Master Stacy Gatonye na ciongi othe wamukire pole wakire no nginya ingiukire tondu Joel twahurukia guka witu Kirumba nikio nditaga wa Kirumba araire gwitu na kwari na kivi kiritu gukira giki koguo ona nduri uranjia kurira mawega maria maingi utwikire. Thank you so much. Ni kwari uhoro wa package ino na no wega kuheana credit kuri Odibet rire horo ucio wikikire twari na Odibet ni client bado wa Joel na ni matuhire 300,000 na ni ciandindikire muno tondu Joel ni agurumuraga nginya utuku ni utumire koguo ni ciothe ndunatuma cia kuruta Muthoni ndunatuma cia kuruta ona ngwiriirwo Muthoni ni wanjia koguo Odibet mamenye wira uyu ni twarutire na ni mwega ona cia kuruta ni ndaturire. God bless you so much. Ngai ende muthenya wa Jumatatu turokanire cai na ni njui ni murakimenya ni uriku iguru. Thank you. Tutinamenya ni uriku no ni tugagieterera o hau hakuringa Joeli hurirai Muthoni wa Kirumba ruhiru wega. Asante sana na nĩ ũndũ wa wĩra mwega go support this family. Ngai akũrathime. Nderwo Wambui wa Mwangi mumemerekia reporter hata kwanza na Gĩkũyũ
mukinyi ohoro makona Bishop okuria ndero wa boimwa kwa mwaki ngari yake nĩ thũkire na nĩ ekwĩrire gũkorwo gũkũ ũguo aneana rambi ciake gwĩ Gathaia nake Gathaia nĩ ũndũ wa gũtuĩka excited na kuona andũ aingĩ kwao ariganĩrwo na ati Bishop JJ nake mũthoni wa Kĩrumba nĩ ũndũ wa ũhoro wa kwenda cai ariganĩrwo nĩ agũtũmĩtwo ndũmĩrĩri ya macakaya nĩ Dr. Bishop JJ Gĩtahi wa Priesthood Karuheni rĩu rĩ nĩ atĩa ngwĩka